Nirakugeithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni wi wendo agite wa guguteithia ni wi Ngai ndakumbire nigetha ugiginyanage na wihatagiririe wi wika. Ngai ni akoragwo erithi guguteithia. Tukoretwo tukirora uria roho mutheru atuteithagia thiini wa kuremererwo gwitu, uria roho mutheru ateithiririe Jesu thiini wa uhuthu wake hindi ya mutharaba riria iguaga tata nginyura gikombe kia Ngai akimuhe umireru na gitoria mutharaba. Jesu ni aturire na ni ahotire hinya wa mehia ni undu wa hinya wa roho mutheru. Jesu ne umiririe na akikira hinya na akigia na roho wa kumiriria ni tondu wa hinya wa roho mutheru. Na to uguo, my brother na my sister, mandiko magatwira ati Jesu ni ahingirie mubango uria Ngai ari naguo wigie muturire wake ni undu wa roho mutheru. Na turenda tuone maundu maria roho mutheru atuhotithagia gwika ti undu wa hinya witu, ti kwirutaniria gwitu, ti kugeria gwitu, no ni tondu wa uhoti uria tuheagwo ni roho mutheru. Iguru rigie uhuthu witu, mandiko maratwira ati hinya wa Ngai ni wonekanaga thiini wa uhuthu witu. No uthome ciugo cia thiini wa Korintho wa keri 12 mweri wa 9 riria Paulo ahoyaga mwathani jehereria muiguo uyu, mwathani jehereria thina uyu. Paulo Ngai akira Paulo no njage kweheria, no ndenda gukwira atiriri hinya wakwa ni ukuonekana thiini wa uhuthu waku tondu wega wakwa ni ukuiganite. My brother na my sister, rira wakinya muico waku, rira uigua totangithie na mbere, ni uraigua ni utwikite weak, ni uraigua tokinyite totohotetwo, ni kuri na hinya Ngai aheanaga, na hinya aheanaga kuhitukira roho mutheru agaguteithia na agakuhotithia guthii hau hangi. Rira waigua to kwehera, Ngai agaguteithia na agakuhe hinya wa guthii na mbere. To uguo ni ndiramenya maita maingi ni twikoraga tukiruha na mehia. Ni uramenya wendi wa Ngai ni uyu, no ukagerio karemwo, ukagerio kona no wagwa, ukagerio ni ugeragia kwa kuhenania no urahenania, ukageria kwa kurakara kana kuhota marakana ni waremirwo, struggle na mehia. Na niguo mandiko maratunukuria Ahebira ni 12 ati tino wa kugiginya na gwitu na mehia. Uguo ni tugiginyanaga, no reke ngwire mandiko maratwira thiini wa ibuku ria Filipi 2:13 ati ni Ngai utuheaga hinya wa gwika wendi wake. Tuguhonokia kuhonokirie aca, tugugwita gwitire aca, no agwitania kwaire package ya gutura muturire wa thingu wa gwikaga maundu maria mamukenagia. Tondu riria Ngai aheana mawatho ndetagirirwo na tukigwa kana tukihotwo nimo, ni aheanaga grace ya kuhingia mawatho macio. My brother na my sister, Ngai ndatucuthagiriria one haria turafirwo, ni okaga na agatuteithia thiini wa kuhotwo gwitu, agatuhe grace ya kuhotana. Ndiramenya maita maingi ni tukinyaga handu tukarigwo mwathani nie ni ngatobora thabari ino, na niguo maundu marituhire, niguo mathina maingihire, niguo ire macinenehire. Ngai ndaturoraga tandu mararwa nigetha matoranie, Ngai aturoraga tandu matoranitie makirwa. Reke ngwire ndurarwa kuma position ya kuhotwo we, ina ndurarwa nigetha uheo uhotani. Jesu ni akuhotaniire, we ni kurorarwa ukiline force kana hiyo gikira hinya ugikindera uhotani urohetwo ni mwathani witu Jesu. Niguo mandiko maratwira kuri Roma 8 mweri wa 37 ati thiini wa maundu maya mothe turoaga namo, tugiginyanaga namo, gutoria turia toria na togutoria twimakiria toria thiini wa Kristo Jesu. Ni ho iguaga turahotererio, ni ho iguaga tororwo ni hinya. Ngai akurora ndarona mundu ragiika, arona mutorania, arona mundu hotanite. Riria Ngai aritwaciraria ni ahotanite, na Ngai akuonaga ta wi mutoria, kai we utangikiona wi mutoria. Andu kinyago karigo mwathani gukirireria, ni nguhota gukirireria iyo ria ruo ruingihire no ria maundu maigire, mathina makongana makongerereka magukire. No reke ngwire Ngai to wega wake atuheaga kwambiriria thabari, ni atuheaga wega wa kumirikia. Mandiko mathani kuri Roma 15 mweri wa 5 ati ni Ngai atuheaga ukirireria
na umanireria neke ngwire ukiriria tiwe winaguo ona ti hoti waku ona ti kugeria gwaku ti kwirutaniria gwaku my brother my sister ni Ngai utuheaga ukiriria ni Ngai utuheaga the grace ya guthie na mbere na reke ngwire uhotani wi mwena waku tondu hinya wa gukiriria ni urekereirio iwe no ukuhotana ni ugutobora na reke ngwire tiga kurora thabari yothe ni gukuhumia rora hari uri Ngai gukuhe ukiriria muthenya wa umuthi Ngai akumbiriria muthenya wa umuthi na ni ugutobora thabari ino ni turorire atiri ni tukahingia bata uria Ngai ari naguo wigie muturire witu ni tukahingia kiene gitu tukeuria ni ndikiene Maandiko maratwĩra kũrĩa Efeso 2:10 ateithio twĩũmbi wa Ngai tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa ciĩko njega na to ũguo Afilipi 1:6 ĩgatũririkania atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ no akaũrĩkia. My brother na my sister, ti ũndũ wa hinya kana ũhoti ireke ngwĩre nĩ tũkũhotithio nĩ roho wa Ngai ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa witũ roho ũrĩa twatigĩirwo nĩ Jesu aratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 14 kuma mweri wa 6 atĩrĩrĩ na niĩ nĩ ngũhoyaga nake nĩ ekũmũhe mũteithia ũngĩ nĩgetha atũranie na inyuĩ nginya tene na tene ucio niwe roho uria uguoranagĩria uhoro wa ma wa Ngai andu athe matingĩhota kumwamũkĩra amu matimuonaga ona kana makamũmenya indi inyuĩ nĩ mũmũĩ tondu atũranagia na inyuĩ ona thĩinĩ wanyu na niĩ ndikũmũtiga ta ciana cia ngũriai amu nĩ ngacoka kũrĩ inyuĩ. Uguo niguo Ngai aratwĩra we ndũrĩ mwana wa ngũriai we ndũrĩ wa kũiguĩrwo tha niguo Ngai aratwĩra wĩna mũteithia na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ ndwagĩte wa gũgũteithia wĩna mũteithia roho wa Ngai available gũgũteithia thĩinĩ wa thabarĩ ĩno. Ngai akũrathime na nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe naniĩ wiki ĩyo yothe. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania tũtiagĩte mũteithia tũkĩrũa na ũhũthũ witũ tũkĩrũa na mehia tũkĩrigwo kana nĩ tũgũtorania ona mwathani tũkĩrigwo kana nĩ tũkahingia muoroto ũrĩa ũrĩ naguo wĩgiĩ mĩtũrĩre itũ watũririkania tũkĩrutanĩria gwitũ ti kũgeria gwitũ no nĩ ũtũhete mũteithia na nĩwe roho mũtheru. Teithia my brother na my sister harĩa maraigua matingĩerĩirwo mwathani reke mamenye mena mũteithia reke mamenye nĩ mekũhotana na mamenye no makahutia raini ya mũico mahotanĩte tondũ thĩinĩ wa maũndũ mothe ithuĩ gũtoria tũrĩa atoria na makĩria atoria thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoya na twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega ndacokia ngatho na ndakena mũno support yaku gũkorwo rĩ hamwe naniĩ wĩ kĩrathimo rathimwo nĩ Ngai. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa uga atĩrĩrĩ mwathani Jesu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia ũmũthĩ na njĩra ya gwĩtĩkia nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na mwathani wa mũtũrĩre wakwa kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na we nĩwe Ngai wakwa thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya ihoya rĩu no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime thengiũ nĩ kũnyitana hamwe nani. Asanti.